Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ ya kũnyabara waki wa irathi cia CBC, Minista wa Githomo Prof George Magoha augĩte nĩ harĩ bata aciari maiganire na ũrĩa mĩhang'o ya woyani wa Form 1 iratabanirio, kuona iratwarithirio na njĩra ya waragania na ũigananu. Augĩte nĩ nginyagia mangiraiganirie arutwo othe kũringana na marks iria maregwatĩire gũtekũmakania gĩcigo gĩa bũrũri ona kana thukuru iria mũrutwo arathomagĩra. Now, if there are 5 schools whose total capacity is 2,000, are we together? And about 800,000 wants to go there. If you are the minister, what would you do? He said we should give every child fair opportunity. Yes. For example, if I have a relative who has scored 406 marks and he can't go to Kenya High, it would be criminal for me to try to take that child to Kenya High because I can take the child to any other school. Aciari ona gũkĩrĩ ũguo nĩ moritio kũharĩrĩria arutwo harĩ kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1 ithenya-inĩ rĩa gũteng'era ndagĩka ya mũico, agĩkinyĩrĩria atĩ ona gũtuĩka arutani matibatiĩ kũingata arutwo kumana na wagi wa bithi, nĩ harĩ bata aciari kũrĩha kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania. Parents, please try and make sure that you don't send your child to school without any money. If you have not got enough money, and accompany the child and go and explain to the principal, because my directive to them is that every child must be admitted. Harĩ waki wa irathi cia CBC, Magoha augĩte ene kandarathi nĩ nginyagia makorwo makĩrĩkĩrĩria wĩra ũcio thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo, akĩonania kwaga kũiganĩra na ũrĩa kaunti ya Machakos ĩkoretwo ĩkĩgucia, akiuga ĩrĩ o haraya gũtiriha wĩra ũcio na gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100. Globally we are at over 90% now, but why Machakos should be below that, I cannot understand. Irathi nyingĩ irĩ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100, mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũkorwo ĩrĩkĩrĩire gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.